the government's support to you, as long as you play by the rule, as long as you live by the law. But again, I will be frank, you cannot expect government support when you are involved in money laundering. Ni mukano ule waheanirwo ni Minista ugitiri wa thiini Ndagitari Fred Matiang'i mwambĩrĩrio-inĩ wa mweri wa kana mwaka-inĩ ũyũ akiuga kambuni ciothe cia ũthii wa kamari nĩ ibatie gũkorwo ikĩrũhia marũa macio gũkinyanĩria mweri wa mũgwanja mwaka-inĩ ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ciathingatithia mawatho merũ. Meri itatu thutha wa Matiang'i kuheana mukano ũyũ rucami rũracamũkio kambuni 27 iria itakoretwo irĩhĩte magoti na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũndũ ũmwe na kwaga kũhingia mendekithia mothe marĩa mendekithĩtio nĩ rũhonge rwa kũramata ciũthi cia kamari gũkũ bũrũri-inĩ. Naguo mũthenya wa ira thirikari ĩratha makambuni ma kũheana motungata ma ũkinyanĩria kũhinga namba cia paybill ũndũ ũmwe na namba cia ndũmĩrĩri nguhĩ iria itũmagĩrwo nĩ kambuni ici 27 ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie wagagu mũingĩ kũrĩa Kenya arĩa maigithagia. No kambuni ya SportPesa kũgerera mũtambo wa Twitter nĩ maugĩte nĩ mathingatĩte mawatho mothe marĩa mendekithĩtio nĩ thirikari gũkũ makiuga igoti niriathanite makorwo magĩtwarithia na mbere wĩra wao nginyagia rĩrĩa cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ ũgatuithanio. Ndũmĩrĩri ta ĩno nĩ ĩrekereirio nĩ kambuni ya Betin makiuga ona igoti nĩ rĩmetĩkĩrĩtie gũtwarithia na mbere mĩhang'o yao ta mũtugo. Gũkĩrĩ ũguo kambuni ĩmwe ta BetPower ũndũ ũmwe na Betin nĩ ĩgũmĩirwo nĩ mĩhĩnga ndegithia marageria kũruta mbeca ciao kuma mĩtambo-inĩ yao no makauga nĩ marageria gũtangĩkĩra thĩna ũyũ. Nayo kambuni ya Mozabet ĩkĩruta ndũmĩrĩri na kuuga nĩ ĩrĩkĩtie kũrĩha magoti mothe marĩa ĩrendekithĩtio kũrĩha nĩ rũhonge rwa kũũngania magoti. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere kambuni ici gũkorwo igĩtũngio igũtha kuonana mwaka mũhĩtũku thirikari nĩ yendekithĩtie ikorwo ikĩrenga magoti na gĩcunjĩ kĩa 70% ũndũ ũrĩa wacokirie gũteanĩrio thutha wa honge itiganĩte kwambĩka mĩario hamwe na kambuni ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.